Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikĩrĩka ritũ rĩa kerĩ arĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte makĩgemaine na ũteti na ũtongoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũteti wa mbeũ njĩthĩ, na twĩna njamba yauma o kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩroko kĩa ũmũthĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja, akorwo akĩrĩ mũnini wa thĩinĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩa MUCSA. Nĩ egũtwĩra ũguo nĩ kuga atĩa. Nĩ twakũnjĩrĩria gũkorwo tũkĩarania nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ngũririkanie atĩ no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria kũrĩ namba itũ ya 0719 767 767. Kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, naguo mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV. Tũgũkorwo tukĩrĩ na direct tukĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na mũno makĩria ũmũthĩ akĩrĩ mũthĩ wa Afrika yothe gũkorwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa kũrũa na ungumania. Tũgũkorwo tũkĩũrania hihi bũrũri wa Kenya ũkinyĩte ha, twarĩrĩrie cikĩmaine na ndereti ya ngukumio, na hihi mbeũ njĩthĩ mareharĩria atĩa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria wa gĩbũrũri. Koguo thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũma ciũria ciaku o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri, na ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka. Good morning, sir. Thengiũ mũno, bwana Gĩthĩnji. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Wega TV. Na o ta ũguo wauga, njĩtagwo JM Karanja, kana amwe manjĩtaga Generali. Niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaũntĩ ya Murang'a, no rĩu o ta ũguo wakiuga nyumire Kĩrĩnyaga. Ngoretwo ngĩthomera University ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa ngoretwo ndĩ president university-inĩ ĩyo. Na koguo rĩmwe nĩ ngĩkoragwo Murang'a, rĩngĩ Kĩrĩnyaga, no gũciarwo kũrererwo nĩ metumi ndigi magũrũ kũrĩa mwena wa Murang'a. Kũrĩa mwena wa Murang'a. Ĩni, ĩni. Nĩ hega mũno makĩria. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Generali, ona tũkuga ũraria Kĩrĩnyaga, twacoka twaigua nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a. No tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ kaũndũ kega mũno mũndũ kuma thukuru na gũthiĩ na nginya gũkorwo agĩkĩrĩkia. Na rĩu tondũ nĩ warĩkia thukuru wĩ president, rĩu ningĩ nĩ wacoka gũka gũtungata wĩ thĩinĩ wa MUCSA, wĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. MUCSA nĩ kĩ? Na nĩ tũiguaga ikundi nyingĩ mũno makĩria, nĩ tũiguaga MUCSA, nĩ tũiguaga MKUSA, na nĩ njũĩ nĩ waigua tũkĩgweta. Tondũ ũgĩkinyire tene wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Hihi gĩkundi kĩanyu gĩkoragwo gĩ comprisĩte ũhoro wĩgĩmainie na kĩ hihi? Thengiũ mũno. O toguo waigua wauga, ngoragwo niĩ nĩ niĩ vice chair wa MUCSA. Na ngoragwo rungu rwa chair witũ, mũirĩtu nyarari wĩrutanagĩria mũno wĩra-inĩ, etagwo wa Musto, na nĩ njũĩ mwanakorwo nake gĩikaro-inĩ gĩkĩ no kaigua agĩcira wega mũno. Koguo MUCSA rĩ, MUCSA nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a County, arĩa me university na arĩa me college. Na nĩ wauga hena MKUSA. MKUSA nayo rĩ, nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mount Kenya region ĩ yothe, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Faris Jane. Koguo nĩ ndaigua mwagweta hau kwa gĩbindi kĩrĩa muma nakĩo hau mbere, na muorani ũtiganu wa MKUSA rĩ na MUCSA rĩ MUCSA, ĩĩ. nĩ kĩ. Koguo MUCSA rĩ nĩ ya Murang'a County yothe. Nĩguo nĩrĩo iburi rĩrĩa rĩtetagĩra mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a County yothe, nayo MKUSA nĩ ya Mount Kenya region. Ah, nĩ hega mũno makĩria. Na ndiũĩ nĩ mũkoragwo mũkĩrutithania wĩra na kĩndũ gĩtagwo MKUSA, tondũ nĩ njĩrĩgĩte kuona na nĩ tũgakorwo tũkĩũria kĩũria gĩkĩ. Ndĩroria tondũ tũgakorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Faris Jane, na kĩũria gĩkĩ no tũgakorwo tũkĩmũria mũthenya wa rũciũ, nĩgetha nake akorwo na kĩndũ gĩtagwo right of reply. Nĩ tũronire juzi makĩingĩria ningĩ generali ũngĩ mareta mũndũ ũgwĩtwo Mavich kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Kakwĩna ikundi igĩrĩ gatagatĩ ka kaunti ya Murang'a arĩa marakorwo magĩtongoria mbeũ njĩthĩ arĩa me thĩinĩ wa ma university. Okay, eke njuge atĩrĩrĩ, wa mbere o toguo wamba kũgweta atĩ nĩ mũgakorwo na Faris Jane. Faris Jane nĩ senior witũ thĩinĩ wa Mount Kenya region, na nĩ tũmũtambũrĩte we eta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Na Faris Jane bado nĩ mũrata wakwa, twanarũga ngerwa nyingĩ nake, na ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ tũranagia ciũria, tũkahoyana mataro haha na harĩa. Na o toguo wauga nĩ ma, kwĩna gĩkundi kĩngĩ bado Murang'a, na no toguo wagĩtarĩria, no eke njuge ũtongoria nĩ mwarie na itininanagĩra nyeki. No kwa ihinda rĩrĩ eke twambe twarie ũhoro wa MUCSA, ĩrĩa ĩ rungu rwa wa Musto eta chair witũ Murang'a County. Nĩ hega. Na Thank mũndũ you. ũgwĩtwo Faris, no nginya tũgakorwo tũgĩkĩũrania, hihi mũgũkorwo mũgĩcokanĩrĩra atĩa, tondũ gĩa bata mũno makĩria nĩ gũkorwo mũkĩrutithania wĩra mwĩ hamwe, na hihi maũndũ marĩa mũrakorwo mũgĩkinyanĩria, na hihi rĩngĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa MUCSA, maũndũ manyu nĩ marĩkũ mũkorwo mũgĩkinyanĩria, hihi kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa universities? Ngwĩciria nĩ mũrakorwo mũkĩ include nginya arĩa me kũrĩa gwa college, TVET na kũrĩa Very kũngĩ. true. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkorwo mũgĩkinyanĩria kĩũtongoria, na hihi gũkorwo mũkĩrehe mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngĩonaga gũkorwo mũgĩtetera hihi mbeũ njĩthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩkinyanĩria, na hihi rĩngĩ target yanyu nĩ ĩrĩkũ ta MUCSA hihi? Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ MUCSA nĩ gĩkundi gĩtaikarĩte ihinda inene. Nĩguo. Nĩ association ĩikarĩte mweri ũmwe na wiki igĩrĩ. Nĩguo. No kwa ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe na wiki igĩrĩ MUCSA ĩkoretwo in existence. Nĩ tũhotete gwĩka mentorship program ithano Nĩguo. thĩinĩ wa mweri ũmwe na wiki igĩrĩ. Mentorship program ithano. Nĩ tũhotete gũthiĩ mĩciĩ ya andũ arĩa matehotete ĩrĩ. Nĩguo. Na ica ikuhĩ ona nĩ tũrabanga, by the way, twĩna kĩrugũrio kĩnene mũno kũrĩa Murang'a, gĩgakorwo kũrĩa Murang'a mweri 29 mweri ũyũ. Na reke ngwĩre, kwa ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe na wiki igĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩho ta MUCSA, Nĩguo. mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a nĩ makoretwo makĩenda kwĩgiritania na ithuĩ mũno. Nĩguo. Tondũ wa mbere nĩ monete twĩho Nĩguo. gũtetera arutwo. Nĩ ndakorwo ndakũgwetera atĩ niĩ ngoretwo ndĩ president wa university kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Na ta rĩu niĩ hakwa nĩ ngoragwo na ngoro ya comrade thĩinĩ wakwa mũno mũno mũno. Koguo rĩ, niĩ ta rĩu hakwa niĩ ndingĩtĩkĩra handũ hothe comrade arahinyĩrĩrio. Nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ndingĩtĩkĩra gũkorwo handũ o hothe tũtaratetera comrade, atĩ Nĩguo. ndĩ handũ harĩa ndĩrona atongoria meho nĩ ũndũ wa mabata mao, no Nĩguo. ti nĩ ũndũ wa comrade. Koguo ĩ nĩkĩo gĩtũmĩte MUCSA ĩkorwo ĩ ya mwanya mũno Nĩguo. na yendwo nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Murang'a. Tondũ ta rĩu rĩ, kiumia kĩhĩtũku rĩ, twarĩ na mentorship program kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo. Kĩgumo ĩ Murang'a. Wadi ĩtagwo Kĩnyona. By the way, nyumĩte wadi ya Kĩnyona. Ya Kĩnyona, ĩĩ. Gwitũ nĩ Kĩnyona, handũ hetagwo Gĩtuamba. Rĩu rĩ, twarĩ na mentorship program kũu Kĩnyona, cukuru ĩtagwo Kamũkabi. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ Mũtũngũrũ secondary. Koguo kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũramenya onokorwo MUCSA nĩ ya andũ a university na college, no mũhaka tũhande mbegũ mbegũ njega Nĩguo. thĩinĩ wa ma secondary maitũ, nĩgetha andũ arĩa marĩkoragwo thĩinĩ wa MUCSA rĩu me a university na college Nĩguo. makorwo me andũ makindĩrĩkĩte. Na no mũhaka tũkũrie Murang'a. Nĩguo. Hau tũtirĩ na itherũ. O nĩ njũĩ wanaikara kĩrathi-inĩ mĩaka ĩna thĩinĩ wa university, Nĩguo. ndanaikara ataguo. Na hihi thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo mũno makĩria, na ngwĩciria nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkuo, nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo memes, na ngwĩciria rĩu gũkagĩa kanyamũ getagwo meme ya andũ gũkorwo mena ng'aragu mũno makĩria thĩinĩ rĩrĩa me university. Na ndiũĩ no werire andũ nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno makĩria rĩrĩa me kũrĩa thĩinĩ wa university. Hihi mũrateithia atĩa mbeũ njĩthĩ aya me kũrĩa thĩinĩ wa university gũkorwo magĩkũria, na mũno makĩria gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ are sustain ona thĩinĩ wa university? Ndanona andũ me thĩinĩ wa university no ũgakora mũndũ nĩ arahota gũkorwo akĩhingũra wĩra wake, mũndũ nĩ arahota gũkorwo agĩbanga atĩ ona arĩkia thukuru mũndũ ũcio nĩ gũkorwo e handũ erũgamĩtie. No wathikĩrĩria andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa universities marakorwo makĩhinyĩrĩrio mũno nĩ ng'aragu, Nĩguo. gũkorwo makĩhinyĩrĩrio hihi nĩ kwaga nginya bithi. Nĩguo. Nĩma. Na hihi ũkĩhithania kĩũria kĩu na ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo financial model ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthondekwo njerũ nĩ President William Ruto, hihi nĩ ũrona ta ĩgũ favor students arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ, na hihi mũgũkorwo mũgĩkinyanĩria atĩa nĩgetha gũtikorwo mũgĩteithĩrĩria ciana ici citũ, tondũ amwe ao nĩ makoragwo makĩhingĩrwo nja? Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo TVET nĩ amwe ao arĩa makoretwo magĩtiganĩrio nja. Nĩguo. Wanjũria ciũria igĩrĩ, ũhoro wa ũrĩa tũrateithĩrĩria arutwo, na wacoka wanjũria ũhoro wa financial model Nĩguo. ĩrĩa ĩrathundũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri tũhete gĩtĩo William Ruto. Nĩguo. Reke nyambĩrĩrie na kiugo gĩkĩ, kĩũria gĩkĩ kĩa ũrĩa tũrateithia arutwo. Ithuĩ twĩ ta MUCSA nĩ tũkoretwo tũkĩ-organize, na no igua twĩna mweri ũmwe na wiki igĩrĩ, Nĩguo. nĩ tũkoretwo tũkĩ-organize ona thĩinĩ wa WhatsApp group, tũgakorwo tũkiuga atĩ ta rĩu ũmũthĩ tuge, for example, nĩ ũmũthĩ gwĩta Tuesday, tũgetha mũndũ wa wĩna ũgĩ mwega Nĩguo. harĩ ũtũmĩrĩre mwega wa mbeca, tondũ in as much as nĩ ma comrade matikoragwo na mbeca, Nĩguo. no in as much as matirĩ na mbia, kĩu kĩnini wĩna kĩo rĩ, ũrahota gũgĩtũmĩra atĩa? Nĩguo. Ũkona comrade nĩ aheo, tũgatara, for example, ta comrade nĩ aheo HELB, akoya HELB ĩyo enayo, Nĩguo. akagũra gatroli, akambia kwendia tũsmoki na tũmatumbĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ tũkoretwo na program icio, tũkauga ta rĩu, for example, ũmũthĩ tũgwetha mũndũ atare comrade Nĩguo. hihi rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa mangĩ avoid ma expenses matarĩ na bata, for example to ũnyui wa njohi, tũmaũndũ ta tũu nĩwona i. No going forward, tondũ ta rĩu launching nĩ thĩinĩ wa launching ĩyo tũgakorwo nayo mweri 29 mweri ũyũ, nĩ tũgatarĩria comrades Rĩu rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, tũgũteithania atĩa? For example, twĩna idea ya gũ come up na sacco harĩa atĩ comrade wothe wa Murang'a e university, e thĩinĩ wa college, ona thĩinĩ wa tuge e long holiday, nĩ ekũhota gũthiĩ na hau kĩbarũa agathũkũma kĩndũ agaikia harĩa sacco-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũ save thĩinĩ na sacco ĩno itũ ya Muksa, tũkamũhe mataro, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhotete kũiga gũthũkũma kĩgĩna gĩkĩ na ũkaiga sacco-inĩ itũ, reke tũkũhe karũni na tũcoke tũtigĩrĩre nĩ twakũhe mataro ũrĩa ũngĩambia gabiacara. Koguo twĩna ngoro ya gũteithia comrade nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ weka wega nĩ kuga atĩ nĩ ũkoretwo kũu university na college. Maica nĩ maritũhaga rĩmwe. Mũno. Maica nĩ momaga rĩmwe, na ũgakora kwĩna kĩndũ no ũguo ũhoro wa memes. Ah, ũgakora he kaũndũ andũ maugaga kuinama. Eh, hata wengine wanasema nipe 50 na hii si meme. Eh, na hii si meme. Exactly, nĩma. Ta rĩu rĩu toguo ndakwĩra ngoretwo ndĩ president kũrĩa Kirinyaga University rĩ, niĩ nĩ hĩtũkagĩra kaũndũ kau mũno. Ta rĩu ndakoraga nĩ ũgũkora rĩngĩ wĩ gwaku nyũmba ũkaigua comrade agũthagũtha, akwĩra niĩ mana ti gũkũhenia, niĩ ndiĩrĩga kũrĩa, niĩ onokorwo nĩ thani ĩmwe ũkũhe kana ũhe 10 thiĩ ngagũre chapo na hau ndĩmĩmerie na maĩ, nĩ sawa. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa ngoro itũ mũno, na ithuĩ twĩ ta Muksa nĩ tũrerĩra ma comrade othe a Murang'a County atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere maũndũ maya nĩ tũkũmarutithia wĩra. Ĩni. Rĩu tũke haha he kĩndũ gĩtagwo financial model, tondũ nĩ kũracenjirie, ndĩrona andũ ta magayanio na irathi kũringana na mũndũ harĩa arĩ. Hihi mwamũkĩrĩte atĩa ũndũ ũyũ, na hihi nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithia, tondũ hihi itanya rĩa president nĩ gũkorwo agĩteithia, no kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga maũndũ magĩthundũrwo nĩ thirikari matuĩkĩte nĩ magũteithia, magakorwo nĩ mekũhinyĩrĩria ngurubu imwe. Nĩ ũgwĩciria mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia hihi arutwo na kũringana na itanya rĩa president nĩ ũgũkinyĩrĩria hihi matanya marĩa namo ma gũkorwo agĩteithia mũndũ ũrĩa ũtarakorwo akĩona rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo HELB, na mũno makĩria nginya grants ici arakorwo agĩtarĩria, nĩ ũgwĩciria nĩ favorable kũrĩ comrade othe, tondũ gĩa bata mũno makĩria nĩ kũiganania arutwo othe gũtekũrora hihi mũndũ aumĩte thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩkũ, arĩa matarĩ mbeca na arĩa hihi mena mbeca. Mũndũ gwĩtwo generali. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ ngũkĩhota gũgĩtarĩria wega ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa akĩingĩrana mũno na management ya university, na mũndũ ũkoretwo akĩingĩrana na ma comrade. Reke njuge nyambie na kuga atĩrĩrĩ, His Excellency the President William Ruto nĩ akoretwo na tũmĩcoro tũingĩ twega mũno, no rĩmwe ngakinya handũ ngona atĩrĩrĩ, ta rĩmwe ena mĩbango ĩrĩa atarĩ mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ yake ũraerewa. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Finance Bill Act ĩno yambirie kũ discuss rĩ, nĩ ndonaga amwe a andũ arĩa mena itĩ nene thĩinĩ wa thirikari-inĩ magĩtwo kũndũ ma TV-inĩ gũtarĩria, makaga kũingĩrana. Ũkaigua ũyũ ũrĩa atarĩria rĩ na ũyũ ũngĩ ũrĩa atarĩria rĩ hatiraingĩrana. Nĩwona i ũhoro-inĩ ũyũ bado wa financial model ĩno ya kĩrĩa rĩ ya kũrĩhĩra andũ ma university-inĩ rĩ, niĩ nĩ ngwĩciria hena ciũria nyingĩ mũno. To ta rĩu rĩ, nĩ ndĩrateithĩrĩirie andũ aingĩ mũno harĩ kũ apply KUCCPS, no ũkaigua mũndũ ũyũ ena ciũria atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩrora KUCCPS-inĩ, school fees ĩrĩa ĩrekĩragwo hau nĩ ĩcutĩte mũno. Ta rĩu kwa mũhano ĩ, niĩ ngoretwo ngĩka BSc Mathematics and Computer Science. Harĩ semester ĩmwe rĩ, semester ya mbere rĩ, ndarĩhaga ngiri 20. Semester ya kerĩ rĩ, ngarĩha ngiri 17. That is a total of 37,000 o mwaka. Haya, rĩu ĩ thaa ici ĩ, waingĩra thĩinĩ wa website ĩyo ya KUCCPS rĩ, mũrutwo agĩcagũra aya maraingĩra first year rĩ, ndĩronaga mbia iria mekĩrĩirwo hau nĩ kĩndũ 300,000 kwambata. In fact, nĩ ũgũkora nginya course imwe cirathakĩra nginya 600,000. Kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri atarĩirie nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mekũgaya andũ kũringana na ngurubu inya. Nona no nginya gũkinyĩria na rĩu rĩ, tũtirĩ tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ criteria ĩrĩkũ magatũmĩra kũmenya ũyũ tũkũmwĩkĩra haha, ũyũ tũkũmwĩkĩra haha, nake ũyũ tũkũmwĩkĩra haha. Tondũ augire atĩrĩrĩ, augire nĩ megũkorwo na ngurubu ya aga extra needy student, needy student, ũguo ũguo athiĩ amabangĩte. Niĩ akiuga nga needy student rĩ magakorwo me kĩndũ 28%. Niĩ ndakwĩra nĩ ngoretwo ndĩ president wa university ya Kirinyaga. Kũringana na ũrĩa cukuru ĩkoragwo rĩ na university nyingĩ nĩguo ikĩrĩ rĩ, Nĩgetha ũregister units, ũbatiĩ gũkorwo ũrĩhĩte school fees. Na kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, policy cia university nyingĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũrĩhĩte gĩcunjĩ kĩa 60. Though nĩ nĩ iravari kwĩ university imwe, ũgĩka kĩgeranio nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũclearĩte school fees. Ta kũrĩa rĩu kũndũ gwĩtagwo Masinde Muliro ndaiguaga tũkĩrwo zero balance hĩndĩ ya kĩgeranio. Hĩndĩ ya gwĩka Koguo we kĩgeranio. no wĩikare, no hĩndĩ ya kĩgeranio ũkorwo ũkĩrĩkia fees. Aha, rĩu ĩ kwĩna university iria ihana ũguo, na kwĩna university iria nĩgetha ũregister units no mũhaka ũkorwo ũrĩhĩte school fees. Nĩwona i? Nĩguo. Haya, ngĩyũria kĩũria kĩmwe, ta rĩu kwa mũhano ĩ, tuge kwa mũhano nĩ mũndũ ũreka course ararĩha 300,000, ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩ the low, at the lower end. Koguo ĩ semester ĩmwe rĩ, on average nĩ ekũrĩha 150,000. Ngiri ici 150 rĩ, ndiũĩ nĩ andũ aigana mangĩ afford, to ta rĩu niĩ ngĩrora kũrĩa university-inĩ rĩ, by the time tũrakinya the second week ya semester, harĩa tũra nĩ hakuhĩ kũhingwo kũ register unit, rĩmwe nĩ wakoraga it's only kĩndũ 30% ya student nĩo maregistĩte. Koguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga nĩ 30% ĩregistĩte rĩ, nĩ kuonania niĩ kũringana na niĩ na kũringana na statistic na data yakwa, nĩ kuonania then 70% ya arutwo arĩa twĩ nao Kenya nĩ needy. No hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacoka yauga andũ arĩa ĩgũ categorize harĩ mwena ũyũ wa gũkorwo me needy rĩ, nĩ 28% rĩ, nĩwona data ĩyo ndĩratwarana ona hanini. Koguo ĩ niĩ ndĩra foresee a situation harĩa ũgakoraga arutwo aingĩ, yes, mũrutwo nĩ aingĩra first year, no gũthiĩ na mbere nĩ haritũ. To ta rĩu kwa mũhano rĩ, bwana Gĩthĩnji rĩ, nĩ uga wega atĩ kwerwo kũrĩa mweragwo nĩ zero zero balance. Balance. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kwa mũhano mũciari ena arutwo acio erĩ, o semester 150 150, 300,000 rĩ, nĩ aciari igana mangĩ afford? Tondũ nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ĩrĩrĩhagĩra, nĩ ĩrĩheanaga scholarship, hena kĩrĩa ya kũheana HELB. Nĩ maita maigana wonete arutwo makĩ demonstrate na gũkũ bara nĩ ũrĩa HELB ĩcereirwo? Nĩ maingĩ. Nĩ maita maingĩ. Rĩu rĩngĩ ũria atĩrĩrĩ, haya, tondũ ũmenye university irutaga wĩra na deadline, na itiguo? Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinyire handũ mũrutwo nĩ arategemea HELB no nĩ ĩcereirwo rĩ, nĩ cukuru ndĩkũma extendera? Cukuru okorwo yugĩte nĩ mweri fulani, ũguo nĩguo gũkũruta wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo rĩu nĩwona niĩ niĩ kũringana na niĩ rĩ, yes, no akorwo model ĩno nĩ njega, no thirikari nĩ ĩgũbatara ĩtarĩrie makĩria nĩgetha mũkenya aigue aiganĩire na model ĩno. Ngwĩciria no tũrĩetha ihinda rĩngĩ, tondũ ndaigua ndereti ĩyo no tũthiĩ na mbere na kũmĩenjera. Nĩ ndaihu mũno, ai, nĩ ndaihu. Nĩ ndaihu mũno. Nĩgetha nginya tũmũrĩke hihi thukuru cigũkorwo cikĩrĩha atĩa, marũni marĩa makoretwo menamo na maũndũ macio mothe. No hihi tũgĩcoka thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthĩ wa ũmũthĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ twanona gũkorwo makiuma thĩinĩ wa president toguo hana, twana ta mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Babu Owino, ũmwe wa president, ngwĩciria kũrĩa UN, na agakorwo rĩu thaa ici nĩ mũmbunge. Na Kang'ata. Ya, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kang'ata. Andũ aingĩ nginya president witũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William William Ruto, nĩguo. Hihi nĩ ũreciria nĩ mũraheo kanya ga gũkorwo mũkiumĩra mũno makĩria gũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria wa gĩbũrũri? Mũraheo kanya kau gũkorwo mũgĩkinya thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu? Tondũ ngwĩciria matanya ma mbeũ njĩthĩ yothe nĩ gũkorwo kaũndũ gaka wambĩrĩria gathiĩ na mbere na gũciarana na gũkorwo gĩkinyanĩra. Nĩ ngwĩciria kanya kau nĩ mũhetwo nĩ thirikari ya President William Ruto? Aha. Gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko. Niĩ kũringana na niĩ ndigwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ mahetwo kanya karĩa kagĩrĩire, tondũ kwa mũhano rĩ, ta rĩu kwĩna itĩ ici onokorwo nĩ irakĩrũgamirio, itĩ cia CAS. Yes, Mbeũ njĩthĩ nĩ marĩ na muoroto mũnene na nĩ marĩ na kĩoneki kĩnene atĩ itĩ icio cia CAS rĩ, nĩ cikũheo mbeũ njĩthĩ, nĩgetha mbeũ njĩthĩ aya rĩ makorwo na kahinda ga gũthoma ũtongoria ũkoragwo ũhana atĩa. Nĩwona? No tondũ nĩ ũĩ rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka rũhukaga. No rĩu nĩwakĩone o mũndũ wothe nĩ eyoneire. Itĩ icio cia CAS cianengerirwo andũ arĩa mũno mũno maruzire ithurano, na nĩ andũ mena tũindo we, na nĩ andũ makoretwo ũtongoria-inĩ. Koguo rĩ, niĩ ndigwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ mahetwo kanya kaiganu ga ũtongoria-inĩ, ona gũtuĩka bado nĩ tũrakĩona Haha na harĩa, haha na harĩa, ũkona ũyũ nĩ ũyũ nĩ aikio, ũyũ nĩ ũyũ nĩ aikio. No nĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno. Na kũringana ũngĩrora ta rĩu statistic, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa ndari rwa Kenya, ĩronania mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũracoka tũkona gwakinya nĩ ũtongoria-inĩ nĩ Reke njuge mbeũ njĩthĩ nĩ mararuta wĩra wega mũno. Ona ngĩambĩrĩrio hau wagweta, o toguo wagweta Methu kuma kũrĩa Nyandarũa, nĩ njerangaga kũrĩa Nyandarũa mũno, na ũngĩthikĩrĩria andũ ground nĩ marauga matiĩrĩga gũkorwo na senator ũngĩ ta ũcio. Na mũndũ ũcio nĩ very articulate. Ta rĩu rĩ, nĩ ngũririkana he mũthenya kwarĩ na, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya mathiko ma ma Mũkami Kĩmathi. Exactly. Hĩndĩ ĩrĩa aheirwo platform ya kwaria rĩ, nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makenereirwo mũno nĩ mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aragia rĩ, eraga president atĩrĩrĩ, "President, nĩ werwo hena bara thũku haha, no tondũ nĩ njũĩ wĩna wĩra mũingĩ mũno rĩ, nĩ ngũgũteithĩrĩria we wake ngũteithĩrĩria kũnĩ bara ĩyo." Nĩwona nĩ mũtongoria ũrahota gũkorwo ena ubunifu wa kĩwango kĩa igũrũ mũno, na agakorwo akĩ-articulate maũndũ na njĩra njega mũno. Ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ marahota kũruta wĩra, na maheo mĩeke nĩ maramĩka atĩ to the fullest. Ndona no heane mũhano ũmwe wa mũndũ ũngĩ. Ũngĩrora ta rĩu kũrĩa Murang'a rĩ, twĩna our deputy governor, His Excellency Munania. Nĩ mũndũ mwĩthĩ mũno, no araruta wĩra mũno. Nĩ arateithĩrĩria Mheshimiwa Kang'ata mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ. Koguo mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maheo kamweke marute wĩra, nĩ mareka to their level best. Ĩni. Nĩ hega mũno makĩria. Bũrũri ũyũ watuĩkire wa andũ gũkorwo mathiaga gũkorwo makĩmathĩra. Hau no ndĩrenda tũthiĩ, no nĩ thutha wa gũkorwo tũgĩikĩria hanini, tondũ gũtuĩkaga nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kĩndũ gĩtagwo Africa Anti-Corruption Day. Tũgĩcokeria tũranie ciũria icio, tũranie hihi mbeũ njĩthĩ maraingĩra mahana atĩa magĩthiĩ thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia hihi mwĩcirĩrie ũyũ, EACC nĩ kĩ mareka, maũndũ macio mothe nĩ wona tũgĩcokeria. Twĩna generali mũndũ gwĩtwo JM Karanja kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na nĩ vice chair wa kĩndũ gĩtagwo MUCSA kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Thiĩ na mbere gũtũma ciũria ciaku tũgĩcokeria, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata mũkinyanĩru harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Mawega Company Limited nĩ tũrakũmenyithia atĩ nĩ tũkũreheire project njerũ, nĩyo BD Estate kũrĩa Joska Kantafu. Broti ici nĩ cia 40 by 80 na irĩ kilomita 2 kuma Kangundo Road, naguo thogora no ciringi 600,000 na ciringi 650,000 tu. Oho no ũrĩhe kahora kahora kũrĩa ũrabuku na ciringi 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Title deeds, surety na site visits nĩ free kuma Monday nginyagia Saturday. Ondokea rent, utamu wa ploti ni title. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 278. Mawega Company Limited, celebrating 18 years of turning tenants into landlords. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku. Gawema Sacco aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2000 na ngurubu nĩ ciringi 3000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 020-7852-337 kana 0702-962-069. Gawema Sacco, managing finances together. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Itiogeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka ũteti wa mbeũ njĩthĩ. Tũkĩrĩ na General mũndũ gwĩtwo JM Karanja ũrĩa nĩ Vice Chair kũrĩa kwa Muksa, tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na nĩ atwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meharĩirie. No kĩũria kĩnene mũno makĩria, hihi mbeũ njĩthĩ mena meciria marĩa ma andũ aya nao makoretwo meho, tondũ gũtuĩkĩte nĩ ihinda rĩa kũrĩa na ihinda rĩa kũrĩa. No tũrĩ o hau, reke twambe tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna. Ndĩrwo gũgĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Honorable Frank Sirengo aranjĩra le presidente JM Karanja mwenyewe, keep winning kiongozi. Representante nĩyo ngũragia nĩ gĩbaranja no gũcagacia, no gũcagacia, aranjĩra ngũgeithie mũno no kũrũria. Na ndona mũndũ gwĩtwo Colin Kirui, Vice Chair following keenly. Mũndũ gwĩtwo Chokora Msafi wa kũrĩa Limuru, good morning, asanti. Mũndũ gwĩtwo Wood Eliza, salute my G, following live. Mũndũ gwĩtwo La Valentine Mike aranjĩra following Kamau Msenangu kuma kũrĩa Gatundu South, twĩ hamwe. Alfred Jerry arauga President Emeritus JM Karanja following keenly. Mũndũ gwĩtwo Pastor Timothy Gachau, twĩ hamwe. Mũndũ gwĩtwo Elias Kitonga aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, good talks to young people. Na mũndũ gwĩtwo Angela Wahome aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, na mũndũ gwĩtwo Nick Mutito aranjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa kuma kũrĩa Kitengela. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku. Namba itũ nĩ 0 7 9 7 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ at Wega TV. Le Presidente ngwĩciria ndacagacia wega. Wega, ũrũrĩtie mũno. Tũranie atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ maraingĩra ũtongoria-inĩ mena meciria nĩ ihinda ritũ na ithuĩ kũrĩa, na nĩ ngwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyĩte handũ twĩ barabara-inĩ ya gũkorwo tũkĩhotana mbara ĩno ya ungumania, tondũ o president oka nĩguo atwĩraga. President Uhuru Muigai wa Kenyatta okire agĩtwĩra the same thing. President William Ruto nake arokire agatwĩra onokorwo twakorire empty coffers, nĩ ihinda rĩa gũthinga marima. Deputy President noguo arauga, nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkiuga. Nĩ ngwĩciria there is more saying than doing thĩinĩ wa mbara ĩno ya graft, na hihi mbeũ njĩthĩ nao maingĩra tũgũkorwo tũkĩmehoka na njĩra ĩhana atĩa, arĩa meho na inyuĩ mũroka thĩinĩ wa makinya maya ma arĩa makoretwo mekuo? Thank you mũno, na mbere ya njoketie ciũria ciaku nyambe ngĩgeithia andũ acio maratwĩrorera. Nĩ ndĩretĩkia acio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a na comrade othe kuma Kenya. Rĩu rĩ, harĩ kĩũria gĩaku rĩu, reke njuge niĩ kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩ interact na mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ arĩa maroka ũtongoria-inĩ nĩ maugĩte ciaigana nĩ ciaigana, na makauga atĩrĩrĩ, ũtongoria ũyũ tũkũnengererio rĩ, no mwaka tũcenjie history ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, mwathanĩre ũrĩa wĩkuo rĩ, ũrĩa ũrarehwo nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, niĩ harĩ niĩ nĩ ndĩrona wĩ somehow wĩna ũtiganu na ũtongoria wa tene, tondũ ta rĩu kwa mũhano rĩ, yes, nĩ gwĩtuĩkaga politics is a dirty game, nĩma, no rĩu ngĩrora rĩ, nĩ ndĩrona kwa mũhano atongoria Mareyumĩria marĩ ethĩ, magathiĩ mũingĩ-inĩ, makahoya kura na njĩra ya kwendia manifesto hatarĩ kũrumana. O ũguo mbeũ njĩthĩ mararehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria wa Kenya rĩ, noguo mekũrehe bado ũgarũrũku harĩ maũndũ ma integrity na nĩyo mĩtugo. Ngona mbeũ njĩthĩ nĩ marekua na njĩra, onokorwo gũtingĩkĩaga hihi ũmwe ũngĩgĩthũkĩria mbeũ njĩthĩ rĩ, no majority nĩ maraigua mena mũrigo ũcio wa kũrehe wagĩrĩru wa mĩtugo harĩ wathanĩre, na makĩria harĩ maũndũ megiĩ corruption. Njuge atĩrĩrĩ, harĩ kana thirikari ĩno nĩ ndĩrona hihi ĩkĩrutanĩria harĩ kũnina corruption. Athũngũ maugaga atĩrĩrĩ, "He who pays the piper calls the tune." Andũ mũndũ wothe rĩ, nĩ eyũragia kĩũria kĩmwe. Nĩkĩ gĩatũmire andũ arĩa macapotaga thirikari hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrire, arĩa marĩ na macira, macira mao nĩ magũire? Andũ, he andũ maugaga atĩrĩrĩ, "There is no coincidence in politics." Koguo ĩ, andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, nĩ coincidence ĩrĩkũ ĩno yahanĩkire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa megiritanagia na thirikari, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrire, macira mao ma corruption magĩthira? Koguo hau nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ meyũragia ciũria, ai, wĩna ma corruption nĩ ĩgũthira angĩkorwo macira maya nĩ maguire? Tondũ macira mamwe rĩ, nĩ ta harĩ na ũira mũiganu atĩ andũ aya nĩ mekĩte kaũndũ gaka na gaka, no hĩndĩ ĩrĩa me mwena wa thirikari rĩ, macira mao makĩgwa. Ona nĩ ndĩronire mũthenya ũngĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kaĩ kaĩ mũtongoria wa bũrũri ariganĩirwo nĩ niĩ, tondũ niĩ no niĩ cira wakwa ũtigarĩte igoti-inĩ. Rĩu mũndũ ũyũ akona atĩrĩrĩ, akonania atĩrĩrĩ, nĩ ta hena kamũtugo ga atĩrĩrĩ, inyuĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ thabuni wa gwĩtheria kumana na macira marĩa wĩnamo. Koguo ĩ, niĩ hau ha kana thirikari ĩno nĩ ĩ committed kũnina corruption rĩ, ndirĩ convinced. Ndirĩ convinced. Na hihi tũrĩ o hau, na nĩ weka wega mũno makĩria nĩ kũgweta kaũndũ kau, na nĩ ũkũririkana DPP ũrĩa ũrarĩ ho, mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji, tondũ rĩu arakorirwo akĩheo gĩturwa kĩngĩ kũrĩa kwa NIS. No tuge kwĩna bodies nyingĩ, na bodies ici nĩ ũgwĩciria ciathondekirwo nĩ gatiba ĩno, no ũgwĩciria nĩ ciraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire? Tondũ tũngĩtua kũgweta kwĩna kĩndũ gĩtagwo igoti, gũtuĩkaga mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa igoti nake akorwo akiuga aya mara investigate matirĩ na kĩndũ gĩtagwo wĩira wa ũira kũigana. Mũiganu, ĩĩ. Ũgathiĩ kwa DPP, nĩ kuokire nyamũ ĩngĩ ĩtagwo DCI, DCI. Nĩ kũrĩ EACC, nĩ kũrĩ maabitha a borithi, nĩ kũrĩ na bodies nyingĩ mũno makĩria. Nĩ gwĩciria nĩ cirakinyanĩria wĩra ũrĩa wĩkuo? Na nĩ gwĩciria nginya conflict yacio ciene, tondũ nĩ ũkũririkana ta thirikari ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, DPP ũrĩa warĩ kuo na mũndũ gwĩtwo DCI ũrĩa warĩ kuo, nginya nĩ makoragwo makĩrĩ na mbara gatagatĩ kao. Nĩ kũrigwo ka wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ na wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ gwĩciria twĩna bodies nyingĩ itarakinyanĩria wĩra ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩruta, generali? Kũringana na niĩ rĩ, bodies icio rĩ, cingĩruta wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ njega. No rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, bwana Gĩthĩnji, hĩndĩ ĩrĩa ũrakora he body ĩmwe thĩinĩ wa icio ciothe nĩ ta ka chain, nĩ kuma haha ũgathiĩ haha, kuma haha ũgathiĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ũngĩkora he body ĩmwe thĩinĩ wa icio ciĩ hau ĩgiritani ĩratũmĩrwo nĩ wanasiasa, tondũ ta rĩu nĩwonire atĩrĩrĩ, thutha wa ithurano ici ciahanĩkire rĩ, ũgakora mũndũ ta Kinoti akĩorotwo, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atũmĩkaga nĩ thirikari ya Mheshimiwa Uhuru. Kau nĩ kaũndũ gatabatiĩ kũiguĩkana. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ hihi mũndũ ta DPP kana mwahũ wa DCI no ũtũmĩke thĩinĩ wa gũkungia watho, kau nĩko kaũndũ karĩa rĩu kadailutaga kĩhoto. Na rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marathũrimwo rĩ, ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ mũtongoria ũrĩa wĩho wa bũrũri nĩ arenda kwĩgucĩria mwena wake, tondũ nĩ arenda atĩrĩrĩ, tuge rĩu hena kaũndũ arenda gathiĩ na mbere, hena kaũndũ garathuthurio, nĩ kaũndũ ka mũndũ wake na kana nĩ kaũndũ ga thirikari, nĩ arenda gũbĩvwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ ta hau, rĩu hau nĩho maũndũ mothe mathũkagĩra. Ĩni. Ndathikagĩrĩria riboti ya andũ metagwo EACC, na ngakorwo makĩigua magĩtarĩria riboti iria mamũkĩrĩte. For example, rĩu mamũkĩrĩte riboti 5000 na riboti ingĩ 48. Ũkaigua cases iria ciĩ thĩinĩ wa igoti cia ciringi birioni 7.7 nĩ 24 cases, na maũndũ Maũndũ maingĩ mũno makĩria marakorwo magĩtarĩria. No warora mbeca iria ciũrĩte, warora mbeca iria iratengerio na mbeca iria marogotete, tondũ ũngĩrora kesi iria ciĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ 7.7 billion. No warora asset iria ciũrĩte cia 11 billion illegally, ũgacoka ũkarora kĩndũ gĩtagwo asset iria makoretwo makinyĩrĩte nĩ 940 million only kuma mwaka wa 2021 nginya 2022. Riboti ĩno ĩrakwĩra atĩa? Twĩ hakuhĩ na kũhotana kana nĩ kũrĩa tũrorera thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo corruption? Na tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩ bridge gap ici ciĩkuo? Tondũ ngwĩciria niĩ na mwĩcirĩrie wakwa kwĩna irima rĩnene mũno makĩria rĩa ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũkĩrora kwa mũhano kũrĩa gwa KEMSA, ũrore kwa kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo NHIF, nĩwonire ciana citũ na aciari aitũ ũrĩa marekirwo kũrĩa kwa hakuhĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru na kaunti ya Nairobi na kũrĩa kũngĩ na nginya honge ingĩ nyingĩ mũno makĩria tũtangĩtarĩria ciothe haha. Nĩ kũ tũrorete ta bũrũri wa Kenya? Reke njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu hau wauga ha data ici waheana rĩ, namba ici waheana rĩ, ũhoro wa atĩ mbia iria macira marĩa meho na mbia iria mahotete kũiyũkia, ĩno nĩ ĩyo nĩ gap nene mũno. No nĩkĩ gĩtũmaga? Ta rĩu ũgũkora atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ hihi nĩ anyitwo na cira wa wa nĩ he mbia aiyĩte, mũndũ ũcio ona ndakorwo na stress. Arakĩmenya atĩrĩrĩ, aya ndĩna nĩ ndanyitwo na cira wa kũiya bilioni 1, ũrĩa ndĩrakora kũrĩa na ito mũndũ to gwetha mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ ĩ, hihi ndume wakiri wakwa ndĩmũtũme athiĩ orie atĩrĩrĩ, we ũrarĩa kĩ? Rĩu nĩkĩo ũgũtũma wone atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thabarĩ ĩtarĩ hĩndĩ ĩrakinya mũico. Tondũ wa kĩ? Tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa etwo igoti-inĩ, ona ndarĩ na stress, tondũ nĩ aramenya kwĩna ka ga culture keho kaigĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ngwĩrire nĩ wega gwĩta gĩciko gĩciko, tondũ mũndũ wothe nĩ arona hena ga culture keho gekĩrĩtwo atĩ corruption nĩ ta ya normalize-irwo, atĩ ti ũndũ mũnene kũria mũndũ thĩinĩ wa igoti-inĩ atĩrĩrĩ, mũnene, nĩ mandĩkire cira-inĩ ũyũ, no ũkũrĩa kĩ? Atĩ mũndũ ona ndangĩconoka akĩũria kĩũria ta kĩu. Koguo ĩ, no mwaka tũcenjie ga culture gaka gaitũ na karauma o harĩa thĩ, karauma o handũ harĩa thĩ harĩa ũthire police station werwo atĩrĩrĩ, "Ah, wĩna cira wa mĩgũnda?" Ĩĩ. Ũkahakana. Ũka cira ũcio ũkadirĩo, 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 rĩu ĩ ũka escalate. Wa escalate, mũndũ ũyũ mũthigari ũyũ agakwĩra, "Hi, cira ũyũ nĩ ngoretwo ngĩgũteithia ĩ, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ĩ nĩ gũgũthiĩ mbere, no we ona watwarwo mbere rĩ, ndũkamake, nĩ nguonia ũrĩa ngũkuonia ũrĩa tũgwĩka." Hagathiĩ igoti-inĩ ningĩ. Haya, igoti-inĩ rĩ, mũthigari akamwĩra, "Nĩ ngũkuonithania na mũrata wakwa ũrĩa nĩ njanji." Koguo ĩ, kaũndũ gaka rĩ, no mwaka kambio kuma harĩa thĩ. Na he mũndũ ndaiguire acira wega mũno akiuga atĩrĩrĩ, onokorwo president nĩ arenda kũhũrana na ũndũ wa corruption rĩ, nĩ egũbatara amenye nĩ atĩa ekũ deal na andũ aya matũire system-inĩ yako ya corruption. Ya corruption, Tondũ yes, nĩ oka thirikari njerũ, no andũ arĩa mararĩ magoti-inĩ no andũ arĩa mararĩ kwa DCI no. Koguo ĩ, no mwaka thirikari ĩ come up na system ya kũ deal na andũ kuma harĩa thĩ. Ĩni. General, ndaigua ta wauga old skin, na harĩa heragwo ha kawaini ũgekĩra o mũkebe ũrarĩhwo, ũgekĩra waini njerũ. Akĩrĩ guo. Na tũrĩ o hau rĩ, ndagũthikĩrĩria mũno rĩ, ngaigua twarauga gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Na tũrĩ o hau ona tũkiugaga gũtirĩ na political goodwill, nĩ ũgwĩciria ona ithuĩ a Kenya twĩna kamũrimũ kau ithuĩ enyewe? Tondũ rĩu nĩ ũkoraga rĩu mũndũ ta, for example, rĩu we wĩ mũtongoria, wa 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 warĩkia mĩaka yaku 5 kana 10, wacoka kũrĩa gĩcagi makũrĩa we ũteteithirie. Nĩ ũgwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo tũkĩ embrace nginya corruption? Na ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũgũkora atongoria angĩ rĩu tiga aya a gũthukio, nĩ ũgũkora atongoria mathurĩtwo, mũndũ athurirwo thutha wa gũkorwo akĩkuruhanio na kĩndũ gĩtagwo corruption, tondũ nĩko trend karĩa nyonete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi arĩa marathurana nao rĩ, ũngĩmera atĩa mũthenya ũyũ wa ũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megemainie na kũrũa na ungumania? Niĩ he ũndũ ũmwe ingĩenda kũria andũ. Kwanja ũhoro ũyũ wa kuga hĩndĩ ya campaign atĩ tũcine kĩni, hau nĩho maũndũ mothe mambagia, tondũ mũtongoria ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aingĩra gĩtĩ-inĩ ekoraga oete marũni maingĩ mũno. Rĩu mũtongoria ũyũ, kwaria marĩ, ona akĩenda ona atekwenda kũingĩrania na corruption rĩ, haya, mũtongoria nĩ mwamwĩra mũcine kĩni, nĩ oya rũni rwa kĩndũ mirioni 100, tuge ararũgama MP. Mũtongoria ũyũ rĩ, nĩ aheo mbia cia NGCDF. Ũndũ ũrĩa gwĩciria wa mbere nĩ kĩ? Nĩ Kwamba gwĩcokeria. Ĩni, nĩ kwamba gwĩcokeria. Koguo ĩ, ona mũingĩ ĩ, no mũhaka wĩcirie Ũrĩa ũrĩroraga mũndũ kũringana no na agenda iria enacio, no ti kũringana ũrĩa na ũrĩa arahota kũhũnia jeshi. Ĩni. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩrora rĩu andũ metagwo EACC na body iria twĩ nacio cia gũteng'erania na corruption, makoretwo magĩkĩrora maũndũ maya nationally. No ĩkĩririkana kũringana na katiba ĩrĩa rĩu twĩ nayo ihinda rĩrĩ ya ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka wa 2010, kwĩna kĩndũ gĩtagwo devolution. Rĩu nĩ twagayanirie maũndũ maingĩ mũno makĩria, nginya health, nginya kĩ. Na rĩu maũndũ maya ma corruption ndĩrona ta matambĩtio. Tweciragia hihi devolution yoka maũndũ nĩ megũkorwo magĩtũma andũ arĩa marakorwo me thĩinĩ wa corruption makĩmũrĩkĩka na raithi mũno makĩria. Ta cũthĩrĩria ũhoro wa wĩici wa ndawa, ta cũthĩrĩria ũhoro wa wĩici wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti citũ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩ pick andũ aya na gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka? Na ndĩrakorirwo nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte, magavana na anini ao rĩrĩa mathiĩ gũkorwo magĩthũrimwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Senate, ũgakora rĩngĩ marabuata kĩndũ gĩtagwo political process, na ngaigua nginya ta senator wa gũkũ Kiambu agĩtarĩria hihi maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo. No kĩũria kĩnene, ũhoro wa gũ sanitize andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo corruption, nĩ ũndũ ta rĩngĩ mwena wanyu kana he kĩndũ mũrenda gũkorwo mũgĩtũma, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ draw the line ha, mũndũ gwĩtwo generali? Wa mbere, kĩndũ kĩa mbere, angĩkorwo corruption nĩ ĩgũthira, no mũhaka ciaca ciambe cieherio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. To ta rĩu kwa mũhano rĩ, ũmũthĩ ũyũ gavana ũrĩa ũgiritanagio na Kenya Kwanza angĩtuĩka nĩ atwarwo thĩinĩ wa Senate nĩgetha ainũkio, your guess can be as good as mine, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ egiritanĩtie wega na mwena wa thirikari, ndangĩinũka. Ũcio nĩ ũndũ angĩkorwo ecua naguo, tondũ nĩko ga trend karĩa gakoretwo keho, atĩ tuge mũndũ nĩ athiĩ Senate kũrio ciũria, kana tuge nĩ arenda kũhamũrithio, kũrathiĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egiritanĩtie na mwena ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kweherio, tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa atĩ mũrauga atĩ ithuĩ twĩ ta Senate kana honge ĩngĩ ya thirikari, tũtiratuĩra mũndũ na mehĩtia marĩa ekĩte, tũramũtuĩra na e mwena ũrĩkũ. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrahotomia kĩhoto, na okorwo ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere, reke ngwĩre, corruption ndĩngĩthira. Koguo no mũhaka siasa yeherio thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Ngwĩciria ndereti ĩno nĩ ndaihu mũno na no tũgũkorwo tũgĩetha ihinda rĩngĩ, no ndingĩtĩkĩra ume haha ũtanjokeirie kĩũria gĩkĩ kĩa youth and protest, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo njiguaga magĩtwo jeshi, vijana muko chonjo, muko Nĩ mwĩharĩirie. Nĩ mwĩharĩirie ũkaumĩra rĩu mũthenya wa rũciũ wa Wednesday ũratuĩka nĩ wa kumĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ arenda andũ magakorwo makiumĩra. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Na hihi we ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũra support ũhoro wĩgiĩ na maandamano maya makoretwo magĩthiĩ na mbere? Nĩ gwĩciria mena umithio wothe? Na hihi mbeũ njĩthĩ ona makiumĩraga, tondũ nĩ wĩyathi wa mũndũ gũkorwo agĩka protest, nĩ gwĩciria mabatiĩ gũkorwo makiumĩra na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ nĩ tuonete na tuona ona marĩa ma thukuru na nĩ ũrĩũka haha nĩgetha tũmũrĩke maũndũ macio. Hatirĩ thĩna. Tũranie mabatiĩ gũkorwo makiumĩra mena mentality ĩhana atĩa mũthenya wa rũciũ? Niĩ kũringana na niĩ rĩ, ũndũ wa mbere, niĩ no nyambe nyambĩrĩrie na kũ appreciate wĩra wa opposition thĩinĩ wa bũrũri, tondũ thirikari nĩ ĩgũbatara gũ keep on check, but rĩu ũrĩa opposition ĩreka ũguo rĩ, rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ta rĩu kaũndũ karĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro arekire rĩ ira rĩ, araingĩra ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, arathiĩ kĩ kĩ tũmaũndũ tũu peacefully, kau nĩ kaũndũ kega mũno. No rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, harĩa wathiĩ wakora andũ aya nĩ mambia gũikia mahiga, mũndũ nĩ ate muoyo. Na ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mũno mũno mateaga mĩoyo yao rĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ. Na ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Ta rĩu nderoragĩra hĩndĩ ĩmwe aciari amwe makĩrĩra, makauga atĩrĩrĩ, atĩ mwana wao aumire mũciĩ o wega, maracoka kuona TV-inĩ atĩ nĩ akuĩte. Ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ Kenya nĩ hinya mũno gũkorwo na maandamano marĩa gũgũtuĩka nĩ peaceful. Niĩ ndingĩtĩkia atĩ no makorwo me peaceful. No kũngĩkinya handũ gũkorwo atĩ maandamano no makorwo me peaceful, ndingĩona thĩna, tondũ nĩma thirikari nĩ ĩkũbatara gũ keep on check. To ta rĩu kwa mũhano rĩ, kĩrĩa ndĩra kĩratũma njuge nĩ hinya mũno maandamano gũkorwo me peaceful nĩ rĩrĩ, ũra deal na mũkenya ũrĩa ũraigua pinch ya maguta kuongererwo, in as much as bill finance bill nĩ ĩrambire kũrũgamio. Haya, ũraria na mũkenya na mbeũ njĩthĩ ũrĩa wagĩte wĩra. Koguo nĩwona wa mbere, mũndũ ũcio wa mbere nĩ emotional, no mũhaka athiĩ akinya kũrĩa rĩ, na arabu ruga cia ateti rĩ, he kaũndũ ikoragwo na ũcogeri. Nĩ he ateti he kaũndũ no mũhaka ũrute kĩmũgambo wega, ũtũmĩre ciugo. Ta mko chonjo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũroria andũ mko chonjo, ũramoria mko chonjo gwĩka atĩa? Na githĩ rĩu ndwona nĩ ũkwambũrũkia Nĩguo. Emotion icio ciao. Nĩguo, ĩĩ. Koguo hau naho nĩho ũgũkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ai, ndangĩigua aiganĩire ataikĩtie ihiga. Rĩu hau nĩho maandamano mathũkagĩra. Koguo niĩ kũringana na niĩ rĩ, ndingĩamba kũ advice mbeũ njĩthĩ mambe maumĩre maandamano. Niĩ ndingĩma advice ũguo. Nĩguo. Na ihanya rĩ, ndĩrerwo kwĩna ambunge erĩ matwarĩte kĩndũ gĩtagwo petition ya gũkorwo makĩeheria act ya EACC kũrĩa thĩinĩ wa katiba itũ, na marenda angĩkorwo rĩngĩ we wĩna ciũria ũragio hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩhĩtũkio nĩgetha ũkorwo ũgĩthurwo, marenda ũhoro wa integrity ũgakorwo ũkĩeherio, we ũgathurwo ta mũtongoria ũtokũrio maũndũ marĩa orio. Nĩ njũĩ wanona ona ta rĩu tũ DPP, mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji akiuma nĩgetha athiĩ kũrĩa kwa NIS, nĩ akoragwo akĩũria ciũria na maũndũ marĩa anakorwo agĩka, na nginya kũria ũhoro wa mbeca iria agĩthũkũmĩte na athũkũmĩte na njĩra ĩhana atĩa. No wĩcirie nĩ ikinya rĩega gũkorwo atĩ kaũndũ kau gakĩeherio kana gũkorwo gakĩripirwo kuma thĩinĩ wa katiba itũ ya bũrũri? Niĩ kũringana na niĩ rĩ, ndingĩendekithia kaũndũ kau keherio. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũraheo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo na mbia cia mũingĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mũndũ ũrĩa wĩna experience ya kũiya rĩ, kweli no wĩkĩre mũndũ wĩna experience ya kũiya athiĩ gũcihonokia? Gũtirĩ kwendĩ kũngĩthiĩ ũguo. No na kũrĩ ũguo, no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ mũteti ũyũ, ateti aya, ambunge aya rĩ, he kaũndũ mararora. Ta rĩu rĩ, twanaigua mũndũ ta Waititũ aimpeachĩtwo na mũndũ ta Sonko. Nĩwona? Mũndũ ta Waititũ augaga atĩrĩrĩ, aimpeachirwo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa egiritanagia naguo. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ũkĩrora rĩu na woni wa na mwena wa mũndũ ta Waititũ rĩ, watho ũyũ rĩendekithia rĩa ambunge acio rĩ, somehow nĩ rĩra make sense. No nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, reke andũ mathiage na mbere gũthũrimwo, no nake mũndũ mũteti o wothe ndagapanĩcwo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa egemeire. Nĩguo. Na wega mũno makĩria. Ngũkũhe sekondi 10 ũrore kamera ĩrĩa, warie andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga, na warie andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a harĩa ũtongoragia AMUCSA. Nĩguo. Thengiũ wa mbere, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa for having me. Rĩu rĩ, andũ a Mũrang'a, mbeũ njĩthĩ arĩa me college na university, nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra MUCSA, na ndĩmwĩre mweri 29 July nĩ tũgakorwo kũrĩa Mũrang'a tũkĩ launch officially gĩkundi gĩkĩ kĩa MUCSA, na nĩ tũrehete, nĩ tũgakorwo na atongoria othe a Mũrang'a na atongoria anene mũno bũrũri-inĩ, na oho andũ magatara mbeũ njĩthĩ ũhoro wa scholarship, ũhoro wa internship na ũhoro wa attachment. Na ngiuge atĩrĩrĩ, bado kiumia gĩkĩ mũthenya wa Saturday nĩ ngwendithĩria arutwo othe a Kangĩma kũrĩa mwena wa Kangĩma, nĩ magakorwo na igongona inene mũno kũu Kangĩma, na ithuĩ twĩ ta MUCSA, tondũ rĩu Kangĩma makĩrĩ rungu rwitũ ta MUCSA, nĩ tũgekinyia kũu na nĩgetha tũhumbe igongona rĩu riri, na nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wĩ ũhoro mwega na mũnene. Na ngeithie andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtuamba, kũrĩa mwena wa Kĩnyona. Thengiũ mũno. Asante sana. Ndero ngũgeithia mũno makĩria nĩ mũndũ wĩtagwo Lucas Matara. Arauga kiongozi Muchunga Nelius, arauga together we rise. Mũndũ gwĩtwo Kelvin Gichuku kana Gĩthuku arauga twĩ hamwe mũno makĩria. My president following live, big up. Mũndũ gwĩtwo Igwe Tush, locked from KYU. Mũndũ gwĩtwo good, Bojo British arauga good morning JM, a great leader. Mũndũ gwĩtwo Gary Kezi arauga following live JM Karanja, blessing for representing the youth, our generation is better with you. Ndero ngũgeithia nĩ mũnene waku mũndũ gwĩtwo Musto Nyoto, aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria na MUCSA yothe ĩ thĩiniĩ. Kevin Ndaihu, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Daniel Peace wa mtukufu, Kevin Ndaihu, Nelson Kamau, mũndũ gwĩtwo Caro Bildad, andũ nĩ aingĩ mũno makĩria. David Warũĩ arauga twĩ hamwe mũno makĩria. Anne Barton Singer, twĩ hamwe mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Nelson Kamau nĩ wa kũrĩa kwa kĩũndũ gwĩtagwo Kĩnyona. Nĩguo. Gĩtuamba nĩkuo mũrananie KY? KYU nĩ Kirinyaga University. Oh, ndona makiuga KKY. Me thĩiniĩ mũno nao. Tũgacokia ngatho. Thengiũ mũno. Ona nĩ ndakena. Asante. Na ngeithia andũ acio othe mangeithia. Na ona mũnene ũcio witũ wa Musto nĩ ũndũ wa ũguo na kĩoneki kĩega kĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa MUCSA. Asante. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno makĩria, no wacira wega mũno makĩria, nĩtũgwetha nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mbeũ njĩthĩ harĩa makĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mwĩroreri wa Wega TV, ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra tabarĩra Rikiuma Ngo-inĩ. No tũrathiĩ na mbere gũkorwo ngĩtigĩra gĩtĩ gĩkĩ njamba ĩgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera nĩgetha nake oke atũtware kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba citũ, thĩinĩ wa family citũ, tũkorwo tũkĩmũrĩka kĩndũ gĩtagwo parenting, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na ũreri wa ciana. Toguo tuona thĩinĩ wa ngathĩti kũrĩ na ũgwati mũno mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na mũno makĩria thĩinĩ wa mathukuru, megũkorwo na mũthuri wĩtagwo Julius Mũrage kuma kũrĩa kwa Family Matters. No niĩ ngwendithĩrie mũthenya mwega, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, ũtindie wega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Thiĩ na mbere gũkenera tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ.